bill na umuthi ni ukuririkana miaka ire mihituku mwaka wa 2024 watho otoyo niguo warehire mirurungano ya andu ethi. Watho otoyo mwaka muhituku ni wakorirwo utari na mirurungano uyu naguo wa mwaka wa 2026 andu ethi marauga atia ni uramatindika kana ni urakorwo ugikinyaniria mamwe ma mendekithia maria matuire mendekithitie guku bururi-ini macio ndingiota gwithirania na nikio ngiri na andu acio ethi na atongoria ao ona ginya ku matura-ini no tukuingira ginya tuigue uge wao na no mbere ya tuingirite ndereti-ini abe ngumenyithio ria bururi uhana na tukianjiriria ni ati bururi wa Kenya ni ubati gukinyukia makinya ma kwandandura thoko ya kahua mabururi-ini mangi tigo maria ituire yendeirie ni mugambo wikitio ni ngwataniro ya onjoria rungu rwa KNCCI kwetukira murugamiriri munene Caroline Nyawira uria wongereire ati kahua ga Kenya ni gekuranire kimabũrũri na mabũrũri-ini ta ma Canada na Belgium na mangi ituri-ini itiganite cia thi ni monanitie wendi wa kugura kahua ga Kenya ta uria Wangari Maria wa Muigana aratariria riboti-ini ino. Hindi ya kirugurio gia kirungo kigie maundu ma kahua nirio ngwataniro ya onjoria Kenya National Chamber of Commerce yuritie bururi uikie ndurumeni mabũrũri mangi maria mangiumba thoko nyandanduku ya kahua karia gakuragio guku bururi-ini. USD 297 million. That is what Kenya Coffee earned from exports in 2025. Kahua karia Kenya tukoragwo nako kana tu producer is of very good quality. Na kahua gaka ni gakorwo na aguri aingi ginya especially miena nanja na ni methaga. Giikaro giki gikurehete hamwe arimi, athii, onjoria, thothaiti ona nyiti itemi angi thuguri-ini ya kahua niguo macenjanie meciria megie kwagirithia thoko ya kahua. Nikijukite umuthika-ini giki nigetha ngerie kuongerera ugi tondu mwaka ukahwa kwanekana introduce kwa mabũrũri 32 kahetukite thiini wa bũrũri uyu out of the andu othe metitio kahua because among the 13. So the purpose of the Kenya Coffee Hub International Hub is to bring the conversation to Kenya, to make sure that people know the farmers, see the farms, and most importantly, see Kenya. Arimi ningi makiurio mekirire ikiro cia kahua na mahuthire mitaratara iria ibatie ya urimi wa kahua. Kwina mithemba mingi uri ungithondeka kahua to nginya ugure machini nigetha wenjoy kahua. Riu murimi amenya how to brew kahua gake ona ke ni aku understand ati kahua gakwa itare ni gakorwo kega itare ka uko kega iyo twitaga itagwo capping kana liquoring. Kuma ndambiriria kurima kahua ni nyonete ugaruruku muingi muno tondu kahua reke njuge coffee is not coffee but coffee is coffee. Ugo ni kuga in terms of maundu maria njikite na kahua atire kindu unge compare na kahua na maundu maria mekuo thiini wa kahua matiracoka na thutha kuma thogora koguo kire ingimuria ni muongerere turime kahua kaingi na kega tondu kahua kau kaingi na kega gatiraigana na ni karetio kundu kuingi kuma China na Europe yothe koguo kahua na ni kunyiha karanyiha karia kega. Kahua ni imwe cia indo iria ithukumagira bururi mbeca nyingi kuma Ruraya na mwaka muhituku Kenya irendirie nja wa bururi kahua ka makiria ma ciringi bilioni 30. O uria maundu marathie macenjetie noguo urimi wa kahua naguo uracenjia na nikio ataramu naria mohigiriire urimi wa kahua maroria arimi onao metikire gukurania na mahinda na makiria ma mothe ona magikagirira gukorwo na kiro nyingi cia kahua mekirire muno ikiro cia kahua kao. Ngiribotera Inooro TV Getu Wangari Maria wa Muigana. Nĩ ngatho Wangari Maria wa Muigana. Nayo thirikari ya kaunti ya Murang'a no ithiĩte na mbere kũgacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ na njĩra itiganĩte. Na ũrĩa Victor Kinuthia aratarĩria rĩu nĩ marugũrĩtie mũtambo wa satellite ũrĩa nĩguo thibitarĩ ciothe 170 matũũra-inĩ cirĩkoragwo na mĩrũri ya nenda. Thank you. Mutambo uyu wa satellite ugathikitwo thibitari-ini wa Muriranja kuria ni kuo ceceni nene ya mubango wa telemedicine kuria arwaru marigitagwo mario kuria mari kuhitukira computer. I'm sure those who are here, you have had complaints that when you go to a hospital there is no systems. Sumesikia hiyo? Emotigwete ogwo. Bas kuanzia today, from today, God willing, that problem has been solved.
We have moved away from Wi-Fi internet, from fiber internet, to what is called satellite internet provided by Starlink. Gavana Irungu Kang'ata augĩte rĩu thibitarĩ ciothe 170 cia matũra nĩ irĩkoragwo na internet ũndũ ũrĩa ũkũhũthia ũrigitani. It means several things. Number one, stable internet. Two, faster internet. Are we together? Stable, faster, and number three, cheaper internet. They have been going around all our 170 medical facilities, putting Starlink and dishes, and last week they completed all of them, and congratulations for that week. Kaunti ya Murang'a nyitanĩire na honge ingĩ nĩguo gũtigĩrĩra ũndũ ũyũ nĩ wagacĩra. And we're very excited to work with Murang'a County, not just on healthcare, but this also applies to education. It also applies to government offices. It also applies to private businesses, private enterprises. We connect schools, we connect villages, we connect clinics. And what I've seen today is amazing. What I've seen in education is amazing. What if we can connect schools, clinics, the village at the same time every day? Ngĩribotera Inooro TV kuma Mũriranja Kĩharu kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnothia. Atho cia mwanya muno makiria Victor Kĩnothia, na kũu nĩkuo bũrũri ũrorete ũhoro wĩgiĩ nenda cia ũkinyanĩria makiria kũhũthĩra ũtaaramu wa kĩrĩu iharo-inĩ ciothe nigetha tugakorwo tugikinyukithania na mabũrũri marĩa mangĩ. Hau niho tũgwĩkĩrĩra gaturumo mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ, ona gũtuĩka no tũrathiĩ na mbere na gũkuharĩria mohoro maingĩ o ũrĩa maragĩthiĩ na mbere na kũhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ, na nĩ ũkorwo ũkĩmamũkĩra mũtambũrũko-inĩ witũ wa mohoro ma Inooro mĩaraho. No rĩu gwa thaa ici tũgũgũtarĩria hau gabere tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ, na ĩrĩa nĩ watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2026 maitho-inĩ ma ayuthi. Watho ũyũ wa kĩgĩna a Kenya maũmenyire na njĩra ndikandikĩru ona makĩria mwaka-inĩ wa 2024 rĩrĩa andũ ethĩ maũthomire na magĩkorwo makĩũtaũkwo na makĩingĩra mataũni-inĩ na kũrũrũngana na njĩra nene mũno makĩria, na hau nĩho andũ mamenyire harĩ kĩndũ gĩtagwo finance bill, na o mwaka thutha wongĩ nĩ makoragwo mamĩkũrĩire maitho na njĩra nene mũno makĩria nigetha kuona hihi nĩha mahokorwo magĩtindĩkwo na nĩ ha thirikari ĩgũkorwo ya mokokera. Andũ acio ethĩ na atongoria ao nĩ marĩkĩtie gũkinya gũkũ studio-inĩ citũ. Ngwĩraga mwaki ũhoyagwo kũrĩ o, reke tũkorwo tũkĩaranĩria nao na tũkĩanjĩrĩria o haha ndĩ guoko-inĩ gwakwa. Twĩna mũndũ wĩtagwo General KK kana Kenneth Kĩarie kuma kũrĩa mwena wa Harari, nĩ mũtongoria wa andũ ethĩ mwena ũcio ũngĩ, na Charles Makari CPA nake nĩ mũtongoria wa andũ ethĩ oro hamwe na Nicholas Maina kana Maina wa Gĩthũrai no mũtongoria wa andũ ethĩ mwena ũcio. Na tũtekũrĩa marĩgũ tũkũingĩra ndereti-inĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, na ngwanjĩrĩria nawe Maina, tondũ Gĩthũrai nĩ tuonete na nganja nini andũ makiumũrũrũka na njĩra nene mũno makĩria rĩrĩa kwĩna mĩrũrũngano ya gũtetia thirikari. Nĩ mathomete watho ũyũ wa kĩgĩna wa mwaka wa 2026? Wa mbere nĩ gũcokia ngatho njuge thengiũ mũno nĩ Inooro TV nĩ kũheaga mbeũ njĩthĩ kamweke ga gũka kwaranĩria na mbeũ ĩrĩa ĩngĩ njĩthĩ na kũma-enlighten na kũmerethera ũrĩa bũrũri ũrathiĩ. Na mbere ya tũingĩrĩte ndereti-inĩ njuge pole mũno kũrĩ Utumishi Academy na pole sana to the families arĩa mara-affectirwo, na we hope the government nĩ gũtake action na tũmenye ati gĩtũmi na kĩhumo kĩa mwaki ũcio na tuge kumania na hau gũtigũkorwo na such a tragedy rĩngĩ. Ngĩingĩrĩra ndereti-inĩ ũmũthĩ njuge atĩ kũrĩa Gĩthũrai gĩa 45 Mwiki Ward, niĩ ta mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ kũu na mũtongoria wa andũ ndirĩ ndĩrona gũkĩte gũgekwo public participation ya finance bill. No ngũhope no ĩgũgĩkinya nĩgetha tũhote kũmĩthuthuria, tondũ Wanjikũ andũ aingĩ nĩ makorwo marĩ ignorant kũmĩthoma na makahiũha kuma kwandamana, amwe na magakorwo mataramenya marandamana nĩkĩ. No nyende mbere ya ĩhĩtũkĩtio nĩ ũke mashinani tũthikĩrĩrie, na if possible MPs arĩa maikarĩire itĩ nĩ moke mathomithie andũ a constituency yao mere Wanjikũ atĩrĩrĩ,
advantage ya finance bill neno na disadvantages neno nigetha Wanjiku amwe kana ikuhituka kana ikuhituka nao abunge itu ya kinya bunge matigakorwo mari andu endi na matigakorwo mari andu akoroku makorwo makirira Wanjiku tondu nie ndimithomete na nindimeingirite kwa undani ngamicuthiriria ngona maundu maria muno thirikari ikirire na kini muno thiini wa finance bill iyo ni horo wa tax. Aya, nyitiriro hau gwenda kuigwa kana kuria ni murakinyirwo ni mihango yo ya ungania wa maoni na tiga maundu macenjirie ndikuna ta mugukinyirwo ni amu ni ratirihirwo mwambiririo wa kiumia giki no hini tukiona uria maundu ma gugiikara angioka ariwe mwesimiwa makari kuria Nyeri andu ni mamithomete na mihango ya ungania wa maoni ni yakinyire mwena ucio. Okay, wa mbere ngomba gugicokia ngatho tondu wa gugikinya na kugia na kanya gaka ka muthenya wa umuthi. Wakere njoke njire andu akuria gwitu kuria Mukuru-ini kuria Nyeri na makiria muno ward twendete muno ya kuretagwo Mukuru-ini Central Ward iria hakanite na Kirinyaga na Murang'a na coka yakihakana na Tetu guku mwena wa rugongo. Mukuru-ini riothe at large no tugie ati wa mbere ithwe gwitu uhoro wa kuoya mawoni ti mukinyu no cio ndu wina kieha na njira nene muno makiria. Wakere no tugie ati uhoro wa finance bill kureherwo mashinani ni undu rafatara muno makiria tondu ringi ithwe wananchi kaingi twehokire muno guthomagirwo finance bill ni abunge aitu na thina ura munene twinaguo ni ati gakora ithiro tina mithoma ona marigiririo maingi gakora nginya aria twihokete matwakirishe gakora no matinagia na kanya ga guthoma finance bill yo kaguo undu ura twina kiha kinene muno ni ati finance bill irikuo na no tugukiaria uhoro wayo muthenya wa umuthi na wa kere ni kuga ati finance bill mawoni matinoyo matura-ini na tiga kuria andu maraigua ringi tora maigo thini wa memerekia toy wa muthenya wa umuthi andu matiri no menyo wa finance bill na no ngakirigwo haha ministry ya kigenera uga ni raingirite matura-ini ndiene matura mari kuraingirite ekorwo macio ndikeingirite general KK ndie kana kwanyurari ni murareheirwo mihango ya ungania wa maoni. Thengio muno bwana Gitonga ni gukorwo twitite guku joe kamweke gaka kwamba kugeithia mutweroreri na mututhikiriria ndimwire hari twari akwa njitagwo Kiarie Kenneth kana General KK na ndugamagirira mbeu njithi kuma mwena uria warari Kiambu na hau ni ngoragwo bado ndi muri wa biashara na ndi mwandiki wa mafuku to muthi Gitonga ndakurera ifuku riakwa itagwo Beyond Uhuru na ni ifuku riega muno rirariririo horo wa economy ya bururi kuma haria mutongoria witu wetagwo Uhuru wa Kenyatta amitigire na ni ifuku riega muno mundu ungienda kurithoma no akorwo akinjitha kuria nenda-ini nyambiririe na kuga pole muno kuri family cia Utumishi Academy aria marakorirwo magitharikirwo ni mwaki ndimere pole muno na twihoehe thirikari ikorwo igika steady investigations niguo tumenye niki kirahanekire na ndihoya Kenya othe aria maratwirora na gututhikiriria mathie na mbere kuhoera bururi uyu witu tondu ni maundu maingi muno marathie na mbere tutaramenya no ni njui Ngai ni agutuonia njira ngeingirira he kiuria giaku kiohoro wa kigina giki kia 2026 finance bill 2026 juge uhoro wa public participation ni donete na ni ndaiguite mundu gwitwo CS Bandi akiuga ni athiururuka all the provinces akioya mawoni mandu kuigua woni wao magika kindu gigwitwo proposal ya finance bill na ni ndonire nginya thiini wa ministry ya magika those finance bill mathia live stream kuria online no yari ohwe cia siasa dionire direct engagement ona ndiramonire handu akiaria akauga ati andu agikomba nio mara proposire addition ya tax ngarigwo ni ati muhuri wa biashara ngiuga ongererwo tax undu ucio ngona ti undu wa ma na it was not properly done tondu yo irwo section ya andu anini atongoria nini magethi magikara thi ati madecide Kenya no thina uria munene wiho ni ati uhoro wa finance bill ni uhikagwo muno koguo na ithue
ta Kenya tutihagwo ihinda rĩa kumithoma ona bunge ndikuga ni magea na ihinda rĩa kumithoma tondu no way finance bill ikoragwo ikihariririo ni andu meitaga financial committee through treasury nio maharagiriria finance bill mageka estimation na maundu macio mothe proposal igagicoka igagitwarwo bunge niguo ikituke watho na undu uria munene thirikari ikite thiini wa finance bill yo ni kuongereire taxes nyingi muno njira ya kuga atiriri ati ni mbeca maretikia ma correct mbeca nyingi ni makuhota guthinga gaps cia maundu ta mathire maria twinamo no ugakora ati bururi no guthie na mbere kurikira maundu-ini maritu na autoria ndakwirite muthenya ungi turari nawe ha Gitonga tuguthie na tutakumenya tondu mundu arakora ongereirwo tax no musara waku it remains the same umenyeriria kindu ta fuel cost ya thi iguru umenye maisha mothe ni mathi iguru tondu fare yaku ni yathi iguru tondu no amenya tari fuel cost ungirora mbeca iria irongereirwo na 13% no arora fare iria turongererwo ithuĩ ta wananchi turongereirwo na 50% kuni kumaanisha atia mundu wa kawaida no rahinyiririo muno makiria ugakora ati kindu kia haiba tari mituke indo cia kuria ciothe ni gukorwo igithie iguru koguo no mushara witu ukurimain the same koguo we ugakora wathinire na nduramenya uria wathinire tondu thirikari ndirakorwo ikiminda about the people na the biggest problem we have in Kenya na niyo irite thirikari niyo irite Kenya muno ni gukorwo corruption iguru muno na mismanagement of public funds ugakora ihongeria iroraga maundu macio citiraruta wira ta ihonge cia ECC tutionaga ikinyita andu we have never seen them arrest anybody in terms of corruption na ni mbeca nyingi muno cia muingi irora tondu okorwo thirikari irahota go correct over 2.5 trillion na ukaigwa taru last year mara correctire 560 billion thiini wa KRA ira correct 560 billion kuma kuri aruti wira a thirikari ku ni kuga atia aruti wira a thirikari they should even be the biggest beneficiaries of the government no gakora niyo maraumia muno mararengwo housing levy makarengwo SHA makarengwo indo icio ciothe no nyumba iria ciatwa kwarokitwo ciatwa kuheanwo cirahewa aruti wira a thirikari muthi ati finance bill kinde kia mbere bona Gitonga ikoretwo irikuo no bururi ni uthite gicenjagia na njira nene muno ati muthenya wa muthi turakorwo tukimenya uria bill ya thirikari rahituka ciothe ungania wa magoti tukirumirira makiria muno na bill irari ku ya mwaka muthiru finance bill iri yari ku ya mwaka muthiru yahitukagio yongerere kigina kia bilioni 30 nigetha thirikari nayo tirira ri kunganio no wega kwira mwirorori witu muthenya wa muthi ni ati hari njira nyingi iria thirikari ihitukagira kana ihuthagira nigetha kungania mbeca kindu kia mbere ni magoti na njira ingĩ nyingĩ gitumagira muthenya wa muthi budget iria irigeire gukinyanirio mweri uyu tuthiite wa gatandatu ni kuga ati thirikari da kungania muigana turute wira uyu na kinyi muno twirigire ntwa mithoma na tutariria ciari itu na njira nene kindu kia mbere ni kindu gigwitwo horo wa mitumba biashara yothe ya mitumba na ni njowega muno aingi mambagia biashara ya mitumba agamitwarithia nayo nake yaka nayo ona ringi ugukora andu mathomete mena degree beo njithe ingi muno metereire tondu macaririe mawira makiaga no makiona ndure mwega mangika mambie biashara cia kwendia mitumba na gwika maundu maria mangi umuthi uriria biashara yatuika ni ongererwo ati mitumba ni agia ni kuongererwo igoti wera mundu mwithi ucio urarikire university ena degree yake ainuke mucie tondu nginya ni agwika atia ni aremu undu wa keri ni kindu gigwitwo andu aria twitaga landlords aria mena manyumba the property owners hidiria wa haisha igoti ria rent yetagwo rental income wa haisha igoti ria rent kuma 7.5% wa mitwara nginya 10% woigana unake muikari wa nyumba nake ongererwo rent iria rihaga kuri ikaraga umuthi muthenya wa muthi turerwo ati thirikari ni ikite wega muno na ikongerera ati mutu no uragurwo na ciringi 200 emina igana ria kindu kuma haria wari 200 kana yari no umuthi no kiguragwo igana kana igana ria 20 ni andu ingi muno bado still matire na igana ri muhuko ati no mahote kwigurira mutu ucio so haria twerekeire na finance bill kindu gia mbere to igana kindu gigwitwo horo wa mitumba kindu kimwe gikurehe thina munene muno makiria kindu gia kerere horo wa rental income mundu wothe muikari okuria gutha ikaraga tondu nake hindi ria mwene nyumba ongererwo igoti nake igoti rwa kuongerera mundu uria uikaraga nyumba ciake uguo ni kuga atia
muturire guthi na mbere na gwika atia na kurituha toima ohoro wa nyumba ni kindu kiretwo digital transactions ona gwenda unyitirire o hau nigetha tuthie oriendekithia kwa riendekithia nigetha mwiroreri witu ataukwo haha wauga mutumba nigetha njuki hariwe maina no igua bona makari ugo horo wigi mitumba ni rongererwo igoti na gicunje gia 5 harĩ 100 na thirikari irauga ireko ni horo wigi mitumba ria turihaga bururi-ini ya yongerera igoti riu ni gukorwo yathondeka ati agoria mitumba ni magutiga muno kugura nja wa bururi twikirire horo wigi ithuĩ gwitumira nguo citu na thirikari ikauga wa mbere ni tuguthondeka mawira iganda-ini iria tutuire twinacio na nginyagia kuria macinani kuria kwarimagwo ta kuria gwitu Kieni tene ni kwarimagwo makongo na indo ingĩ cia guthondeka ona njũa ona horo ucio ni ukururumura nginya mieke ya mawira na nginyagia urimi njuge atĩrĩ Bwana Gitonga thirikari ino ni tie guthaka na maisha maitu igiuka gutwira ati ya batia tax wa mitumba ni gukorwo na ni tugukorwo twina local industries guku gwitu Kenya wa mbere njuri atiriri ni iganda cigana turai nacio guku Kenya turaigwa imwe ni irahama igathie mabũrũri mangĩ ni undu wa high taxation ni nyingĩ uguo ri ona matuninira mitumba moke matwire twambie gwithondekera nguo citu guku ri still no magutuhura high taxation na actually niona Kenya haria tukinyete thirikari ino ndigwiciria thina witu ni ko transport mitumba thina witu ni corruption tondu corruption it is iri iguru muno thini wa thirikari ino yitu tiguru thirikari gugietha income na through tax no ni tukifatie tukamenya atiriri warogota ciringi 10 hari Maina wa Githurairi 10 riri weka atia nario warogota ciringi 20 hari uri ungiri weka atia na ciringi ici 20 ugu kindu kia mbere ingihoya angikorwo thirikari ni kwenda gutu tax na ni kwenda kunina mitumba ni ambe yo yenyewe inine corruption for example twari na thina wa maguta up to date tutiwe kuri andu acio mekire kwanyitirwo andu atatu thini wa maguta si wa Opio Wandai nginya umuthi udaria communicate tukamenya atiriri na ni kwanyitirwo exhibit ya milioni 500 nginya umuthi uyu tutiri twerwo gwathirio uguo ri ingiuga first of all tuambe tunine corruption nigetha tucoke twambie gwetha tax thini wa bururi witu na njoke njuge kunina mitumba ni kunina Wanjiku na to uguo wiki hari kaundu murata wa kuuga haha tariu kuria Githurai ya 45 andu aingi ku marivaga na ukendia tukuo twaku kana ukendia tunyanya twaku ukainuka ugathii ugathuka ukaria ugacoka wira uguo ri the moment wahutia muikari Wanjiku kana murimi munini ri ni kumunina uramunina na wamunina na njira atiriri wamba wamunina nada tondu no wamuongerera tax mwena wa irio na mwena wa mitumba wacoka wahutia landlord nake yaikio ikagie ringi uguo ni kumaanisha atia landlord wa muhinya haria from 7.5% to 10% nake agukongerere rent yake uguo Wanjiku the moment na nikio thirikari ino iratuma gwiciria we have a very careless government tondu riri ndungihota kunjira ni murahitukia kindu ta giki ni urahitukia finance bill of CS Bandi uratwira ni urekite public participation nima maundu maria maingi marahutia murimi munini maundu maria maingi marahutia Wanjiku na Kenya percent iria nene muno ni arimi ni murimi munini riu ririo huteirie murimi mutumba wa muhuteria nyumba ya guikara andu aria mandikitwo mawira PE onao by the way tigane ingi mari thirikari ni matararia actually have they arata ingi muno na maruga ni tuhinyitwo riu uhinyite gwicira finance bill ino ri iratetera mundu munene iratetera uri iguru hanini Wanjiku no hinyitwo niyo na yaga kurorwo wega kana maga guthurima wega no gukugia maandamano na maria maguka me maritu muno tondu wa mbere uhutitie mundu ukamunina wira-ini no geka atia no kamuongerera rent for example kuria gwitu Githurai ya 45 Mwiki ward twai na thoko iri hau thaici ihuritwo yothe na ikairigwo andu macokaniririo gabara-ini andu acio macokaniririo barari no amuongerera taxi no amuongerera mitumba wa mwira ona daka import mitumba yake na uri ko import na mbeca cia iguru ni bururi uri kuyu turarera Muigai wa Njoroge ugire no ni bomu ikomereirio na no erika atia no eriturika ugu thirikari icunge muno tondu andu aya kindu kiria kingi itanariganirwo ni ayuthi ndamutheitha mukorwo mukimenya finance bill ino ndiri handu iratutetera tondu kindu kia mbere andu aria a digital
muratax kindu ke iguru muno andu ameka content creations andu a TikTok mwicunge muno tondu tutindikite na no turirengagwo kindu andu ena mekaga online writing bado pia no ereka atia no erato tax tukarigwa atiriri gwitu kwega gwa kurira niko yes right neje ona hau ha uhoro wigi igoti riu ria digital na rio no tukuingira no nigetha tumie uhoro wigi mutumba bwana Kiarie thirikari irauga ireko wa mbere nigetha irurumure nigetha chain ino iraihe tondu mutumba uyu wagura wa uruta China kana kuria kungi nguo ciumaga o ni gutuma matumite kumo haria ikongo-ini na process yo riu thirikari ikauga ona ithuĩ kaĩndo ta ngeriũkia Rivertex Kikotex itu ni ukuona ikinya riu tarĩrĩriega wa mbere ke njuge thirikari ino riria yaukire kuri ithuĩ igituhoya kura niguo tumithure mokire na manifesto yao maugaga mamitaga the plan na ni maragia uhoro wa bottom up economic model na makaria muno uhoro wa hustler nation magakorwo magitwira ati ni magututeithia kuma haria thi mundu withi mwa boda boda mama mboga ni makumateithia makorwo makiinuka na maisha mao makiagirira no uguo tiguo yikite tondu ngirikana thirikari ino ni yanjire in a very high note ni kwari tariu minister of trade uria wari kuo Moses Kuria akirehe nyamu cietagwo industrial parks na ni matu promisete ati these industrial parks ndi gutuma employment ya mbeu njithe korwo ikioneka maundu maingi they were putting some resources aside tukona atiriri ta haina mwihoko no uhoro ucio wothe ugituika wa guthuka tondu thirikari ino ni yagiire na mukoroko muru na nikio igwa ithu tukimita ya one time tondu mukoroko uria yagiire naguo niguo utumite nginya tha ici ukonaga yuthi makiumira kuria maandamano na njira nene kuma 2024 tondu ayuthi ni marara kindu gitagwo accountability thini wa thirikari iyo igakorwo ati maundu maria yatwiriire ma employment ndingihota kuofa because there is very high rate of corruption ugakora every policy that the government introduces ni about them, it's about them, not about the people. Warora tari uhoro wa allocations iria irekwo tha ici tariu agriculture drone ma allocate 48 billion no ukona maundu ma housing and planning they are allocating 133 billion ukamba ukeuria atiriri tura allocate mbeca thini wa housing ciake na tithina twina muo munene wa nyumba the biggest problem we have ni cost of living niki matangitwara mbeca nyingi kwa agriculture kuria mangikara subsidies ya fertilizer production ikorwo irrigation ki maundu macio mothe mathie cost ithie thi niguo nginya tuhote gukorwo twina irio kwa wingi thini wa bururi no ugakora marekira mbeca kuria mangihota kuia marekira mbeca ku nyamu cietagwo affordable housing irateithia mu Kenya atia that's the biggest question irateithia muteti na ni njui igwite andu aingi muno makiaria makauga ati he mundu rinketwo na kambuni ire supply ga thimiti cuma na maundu macio mothe agakorwo no oraria mbeca tondu ona nyumba icio marakari they are just empty houses icio nyumba gutire ndiwe kana he mu Kenya we biro ungihota Kenya ingiaria matari na maira macio mane matingihota kugura nyumba iria tondu the cheapest house is going for 1.8 billion 1.8 million ugakora atiriri gutire mu Kenya ungihota kugura nyumba iriku iyo isirenderio andu mena mbeca na nwe he kahinde kwari na haro nene muno ugituika ati nyumba icio iragurwo ati angania Somalia na do na ki ona tithu irakiro na ithu tugoka to rent na ukiroraga ni mongerera indo ta rental income ni akorwo ikiongererwo taxes iria gukorwo igitu affect muno na githina mbere na kiuria giaku hau horo wa industries ndungihota kuga ni ati mwa reduce muongerera tax niguo muko discourage Kenyans kugura nguo kuma kuri andu a mitumba icio ni biashara ciene urathukia na already you have not set up the industry ya kugatiriri ino industry tu nayo ri ni iraruta nguo na iruta nguo cheaper a Kenya mangehota ku afford tondu nona mitumba ni tuhota ku afford tondu nduragiuka we iguru muno no umenye tha ici ni uguthie iguru so the cost of living is going up each and every day na ugakora ati thirikari the government we have this one term government they are made about us tondu rire twamiheire power handu yuke irore maundu maitu mambiri kurwa o enyewe tondu mambire makiamba makire finance bill ire tugire tutiramienda tondu finance bill is a process where it introduces a rule that udu atuika permanent thini wa finance bill ya thia hituka yatuika law udu ucio ni urikagwo ni thirikari uko ni kurenga ta housing levy fuel levy ni ire regagwo
akenya ingĩ nĩ maumirire muno, especially the young people, makĩra thirikari tigai gũtũ tax. Why were the young people maumagira bara? Ni tondu young people are the one who are mostly affected. Ni uthomete ta riu ni wa degree igiri ndona nginya wira. Andu aingi muno ni mathomete, but they are not getting any job opportunities. Ugakora ati undu ungi watumite youth maumire muno ni turerirwo maundu ta riu macio ndakwira ma bottom up economic model. No gutire ta riu ungikorwo horo wa hustler fund ire twiritwo ni iguka ituteithia andu aria mena biashara nini. Twakombagirwo 500 na ngiri. Pesa citangi guteithia. Today that hustler fund it has broke down. Netwikite digiteithia Kenya tondu right now niguo ni disperse around 80 billion. No muthi mbeca iria akenya maregete kuriha nicio nyingi ingi thirikari yo rakigina kingi ya guthi gwetha mbeca iriku iria haya hitiro o hau ni ndio ni gukorwo igithondekwo microphone yaku ina thina hanini nigetha njuke hari we bwana Makari hari kaundu wa hutia na ndakurugamia nigetha tukorwo tukiingira uhoro wigie tuthio kaundu thutha wa kangi igotire nario watutariria rigi uhoro wigie digital na makiria nona thingima ona to bururi witu wa Kenya ku nikuo thirorete gukorwo tukiingira nenda-ini andu gukorwo magithondekera mbeca ciao makorwo makiendi indo ciao igotire nario rikuhutia mu Kenya atia bwana Gitonga ni wega gutariria na nigetha tutaukwo ndeto ici na njira njega muno na mbeu njithi makiria ithuĩ tũrĩ ayuthi agira giatumire mbeu njithi ona kumira thiini wa maandamano maria meriga mwaka muthiru na nigutaukwo na guthoma uhoro wa kigina giki gia uhoro wa bill ya kigina the finance bill iri yari kuo na mwaka uyu haria twerekeire na niho itigia hanini muno kuhituka na kuhituka kwayo thina uria munene ungikika ni ithuĩ mbeu njithi kwaga kumira na kureka mugambo witu ukinye haria wagirire gukinya muthenya uria akoragire na public participation ana wega kwira CS witu gwitwo badi wa treasury head public participation de kago Jivanji Gardens ne kinyire mwanaishi hindi ria gwekagwo hindi ya referendum mwaka ona uririkana wega muno kwagite nginya andu makaheo wira ucio wa guthii matura-ini macinani kana ahunjia kana ari angi makero mathi mataririe uhoro wigie referendum muthenya wa mothe finance bill riu kuratukanire kirwo kindu gigwitwo public participation na wakere icoke ituke ni ahituka bunge ona ndukugite na nima ona bunge aingi mahitukagia finance bill matiko mathomete ona angi matio niki mareka atia marathi kuhitukia hindi ria kindu gietwo digital systems cietuka nicio ngererwo kindu gigwitwo igoti mbeu njithi aingi muno makiria muthenya wa umuthi ni urakora aingi ni magire na kindu gitwo frustration kama gituika ni maga mawira riria magire mawira magicaria undu ungi wa gwika na no wega tondu ni makire horo cio wa kone horo cio wa YouTube horo cio wa TikTok horo cio wa Facebook maundu macio mothe no kona nakio kiria kirateithagia mundu mwithi ucio nigetha ahote kurugamia muturire wake nakio thirikari gikureire maitho ucio ni thina umwe ukuhutia mbeu njithi na njira nene muno makiria undu wa kiare ni kindu gietwo digital transactions muthenya wa umuthi ni uria mundu wothe uramukagira mbeca na indi kuhutia mbeu njithi irahutia mundu wothe ati akorwo transaction ciaku iria urekaga watuma mbeca wamukira mbeca igotiriria urarengagwo rekwa babatira iguru makiria yoguo kindu kia tungiria thirikari ni kindu kimwe no wega na ti uru gukinyira hari kindu gitagwo tax base njira imwe ya thirikari ya kuhuthia murigo wa muturire hari mwananchi ni kwararamia kindu gitagwo tax base kana njira cia kungania magoti hindi ria twahayagwo andu ametagwo experts andu akuma kuria kwa ODM niho twareheirwo mundu gwitwo Badi na mundu gwitwo Pio Wadai andu acio riria mokire twatwikire twaheo experts no experts ya riria mokire tuna CSO wa treasury kindu kia mbere kiria areka ni kwaramia tax base na ti uru kwaramia tax base no waramia tax base tiga ukiaramia na rate ira iguru muno makiria thirikari no kiria yagite ni kindu gigitwo accountability ina ni rogania mbeca na njira iguru muno no ndingitariria kuria mbeca icio irathie muthenya wa umuthi turona tukekirwo auditor general akoiga mbeca ici ciatumirira ofisi ya fulani igitumira mbeca ici eno igitumira mbeca ici igitumira bia na njira njoru no na thutha wa gwika maundu macio othe uhoro gakinyira no gathirira hau no tiko horo cio no wathira kiria kina thina munene muno makiri na niguo mbeu njithi imenye na uhoro yo ena hinya muno makiria ithuĩ turera andu twambe turegane na finance bill nigetha mateta maitu mabe metikirike
tondu gutingituika mbeu njithi ndiri na mawira na haria ingionera ciringi akonete icio cia social media horo wa Facebook earning icio ciothe iria maramukira ati nacio thirikari ciekete atia yetereina ni thirikari ya mbere ifirite kuhe mundu mwithi wira gwenda ukiuga ati mbeu njini twagikorwo na undu ucio na njira nene muno makiria na tutigetikirere kia mateta maitu mabe makinyanire na nigetha murugamo witu wa kurugama na finance bill ya becenjio ikiro mateta maitu nigetha makinyanire. Right, gioka ariwe Maina hari kaundu bona makaria huti ati thirikari ni rageria kwa dadura uria tu igukorwo ikiona magoti nigetha gutigirira aikorwo gitonga ni anarengwo musara na Maina ndari na musara no hari kaundu areka onake ni arengwo igoti nigetha twake bururi turi ithuothe hau thina uriku o mu Kenya wothe arengwo igoti reke njuge wa mbere gitonga thina ithi tutiri no thina na kurengwo magoti aca no maria tukoretwo tukirengwo ri mekaga atia wa mbere mbokoro ri accountable no korwo ri honest utwire atiriri Maina wa Githurai ndirakurengire ciringi 20 na ciringi ici 20 ndiragwakiire kioro Githurai ya 45 thok ciringi ici 20 ndiragwakiire thoko phase 2 Githurai 45 ndiragwakiire cukuru ingi tiga tondu Githurai mwiki 45 ndina cukuru imwe itagwo mwiki primary ndiragwakiire cukuru ingi na ndirakuhe kiharo haria ciana ciaku iri thakagira nigetha nani riri ona ndarengwo ri ni ndihotaga ngauga atiriri nima ni ndarengirwo ciringi 20 nima ni muikari wa Githurai kana mwiki ward kana mundu wa Ruiru kana mundu wa Kiambu county ni ya thire akirengwo ciringi 100 no 100 riri ni ria mwakire thukuru ingi gugikorwo na mwiki ingi ni Githurai kuri thoko phase 1 yokire kirugurio mbere ya kwengi na no kurengagwo magoti uguo ni njetereirie atiriri ici na ndambire kurengwo mbere itongereirwo ici finance bill ni rerwe hitukeri ni nyambe njakirwo phase 2 ni njakirwo phase 3 na makiria moguo ri mwiki primary mwiki kuria gwitu kuri na population iri iguru muno almost 60 ando 60 uguo 60000 na andu acio ri tutire thibitari na no mararengwo magoti ungicoka unjire atia ati Wanjiku ni agwitikira guthi na mbere na kuongererwo igoti na riri ararengagwo ndonete maumirira mario ereirwo thoko hatire ereirwo thibitari hatire ereirwo primary hatire ECD iri hau iri mabati-ini ni ati ungicoka utwire atiriri thirikari ino ni tubati kumithikiriria gitwira ni ratuongerera magoti tondu karia kangi njuge angikorwo thirikari ino iri genuine na gukorwo ati ni tax iratuongerera ni tige gutukora nginya riko tondu riu riri okorire muyuthi munini urarikirie cukuru for example every year ni gukoragwo na graduates aigi muno mekite tariu ndaigua KK akiuga na masters ya ngaigire ndari ona wira ni igana mahana KK mena degree na mena masters na magraduate o mwaka andu cio magiaga ku ucoke mundu a create job create ra kawira gake ugagakora athie athondekaga TikTok gake ni urenda gukarenga athondeka kina giake ni urenda gukarenga. This is a very selfish government na nikio ithu turauga it is a one term na we want to be involved thini wa government ino igithondeka mawatho